Icera rĩa thikũ 5 rĩa President William Ruto kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ rĩambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa ahingũrĩte wabici ya komishona wa kaunti ĩno itũũra-inĩ rĩa Mũkowe na kũheana ceki ya makĩria ya mirioni 500 kũrĩ kundi itiganĩte cia ategi a thamaki kaunti-inĩ 5 cia gĩcũa-inĩ. President akĩanĩrĩra kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti kĩa mweri wa 7 nĩ gĩkũrekererio Aramithi nĩguo thirikari cia kaunti ihote gũtwarithia mĩhang'o na mbere. Pesa ya kaunti ya mwezi huu nalipa leo shilingi bilioni 32. President ongereire ona kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo akũrũ, ciana cia ndigwa hamwe na arĩa makoragwo na mawathe gĩticerithĩirio, agĩtĩtĩrithia gũtirĩ mũruti wĩra wa thirikari ũrĩrĩhagwo mbere ya kĩgĩna gĩkĩ kĩrekereirio. Kabla mshahara ya rais haijalipwa, mshahara ya hawa watu wa cash transfer ilipwe ama stipend yao ilipwe. Leo tena we are releasing 2.3 billion for this month for all our cash transfer beneficiaries. Ikereka-inĩ o rĩu President nĩ akũmithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩterevwo nĩ mũng'ethanĩro akiuga nĩ ĩrathũkĩria Kenya rĩtwa metha-inĩ ya kĩmabũrũri. President akindĩrĩte ndeto ĩno agĩkũmithia na gũkania arĩa othe makoretwo magĩtharĩkĩra maabithaa a borithi rĩrĩa maragacĩrithia thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Wewe wakati unachukua mawe ati unapiga askari wa polisi, kichwa yako ni mzuri? What are you saying? Yani unasema nini? Because when you attack our policemen and security agencies, you are attacking the Republic of Kenya. Sisi tutakamatana na wakora wote tusipojali wako mrengo gani wa kisiasa, wako dini gani, ili tuhakikishe ya kwamba usalama umeimarika ili nchi yetu isonge mbele. Badili ya kuvaa masufuria juu ya kichwa kwenda kuandamana, wakulima wetu wako busy wanavuna. Sisi tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais kusema ya kwamba mambo ya maandamano sisi hatutaki. Atongoria morĩtie President kũhatũra Lamu kuma macegera-inĩ ma gũtiganĩrio ũthii-inĩ wa na mbere makĩria waki-inĩ wa barabara na kũgacĩrithia mbara ya itoi cia Al-Shabab kaunti-inĩ ĩyo. Kama ni hayo mambo ya port, kama ni kutufungulia mabarabara na stima, sisi kama wakaaji wa Lamu West na Lamu County tunakukaribisha and we welcome you, manake wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye uko na uwezo wa kutusaidia. KDF wanafanya kazi mzuri na security yetu inafanya kazi mzuri, na wakisaidiwa watafanya kazi mzuri zaidi. Lakini sisi wenyewe watu wa Lamu Mashariki na wengine ambao wako boda tumesema enough is enough. Sisi wenyewe tunataka tupigane na Al-Shabaab. Sisi wenyewe hata kama security wataka kando, sisi wenyewe tutaka kupigana na Al-Shabaab. President augĩte thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa gũkĩria ũtonga ũrĩa umaga iria-inĩ hamwe na ũtegi wa thamaki kuma ciringi bilioni 20 nginya bilioni 120 thĩinĩ wa mĩaka 3. Kaunti ya Lamu nĩ ĩmwe ya iria ikũgunĩka na mũbango wa gũkĩria ũtegi na wendia wa thamaki. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.